Thikũ nini thutha wa kũrekererio nĩ igoti kuma njera-inĩ ya Naivasha na Bondi, Joshua Waiganjo na ũrĩa waikirio ngono na gũthitangwo na gwĩtua abithaa wa borithi nĩateanĩirie rĩtana rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge wa Njoro ta mũndũ kĩũmbe. Akĩhithũria ciĩgiĩ mũikarĩre wa njera, Waiganjo oigĩte nĩ mũtũrĩre ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, kũrĩa oigĩte kaba gũikara wĩ njera rũhĩ gũkĩra gwĩkĩrwo macegera. Kuohwo ti kĩndũ kĩa raithi ũrĩa andũ meciragia, tondũ no kaba wage indo iria ingĩ ciothe no ũkorwo na freedom yaku. Nĩeteteire na kuga we ndarĩ na mahĩtia oro mothe, no nĩ kĩgenyo aigĩrĩirwo nĩ amuku ake arĩa marutithanagia wĩra nake. Jameli augĩte yabangĩtwo wega ma. Atĩ cira ũyũ warĩ wa siasa na wa fitina kũrĩ andũ arĩa twagĩikaranagia nao makĩona njĩra ĩrĩa njega ya kũnjeheria nĩ kũndwara macira-inĩ maya. Mũgarũ na ũrĩa arĩa marekererio njera makoragwo na ihinda iritũ gũcokereria ũtũũro wao wa nahau kabere, Waiganjo nĩ agathĩrĩirie aikari a itũũra rĩake nĩ kũmwamũkĩra na gĩtĩo thengia ya gũkorwo arĩ njera kwa ihinda rĩa mĩaka 4. Nĩorĩtie Akenya kwaga gũthutũkanagia arĩa mohetwo, akiuga icera rĩa mũtongoria wa bũrũri njera-inĩ ya Naivasha nĩ rĩaheire ohwo aingĩ mwĩhoko. Ithuothe wa kanini na kanene tũnyitane tũmbakie andũ aitũ nĩguo andũ arĩa matũhũraga mwena ũrĩa ũngĩ, tondũ niĩ ndĩmoĩ arĩa mananyoka makanjarĩria na nĩ njũĩ maũndũ marĩa maugaga nĩ maũndũ moru mũno na matikorwo na bata wa bũrũri ũyũ. Nĩorĩtie ohwo othe na mũingĩ wa Kenya gũkahe mũthamaki wa bũrũri kanya kangĩ ga gũthamaka kuonania cenjetie bũrũri harĩ ũthii wa nambere na gũteanĩria itanya rĩake rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Njoro, kũrĩa rĩu aranyita mbaru Charity Kathambi ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa Jubilee. Ararekereirio na bondi ya ciringi 500 na mũrũgamĩrĩri wa mbeca o ta icio kana ciringi 200 mbeca baribari.